Miaka ikumi na mũgwanja ũtungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ thabarĩ ya John Kinyua Mũrĩithi akinya mũthia na iteo cia mwanya na kũrĩa amũkĩrĩte tharuti ya mũthia kuma kũrĩ maabitha mbirarũ arĩa maratungataga nake. Famĩrĩ arata atongoria hamwe na andũ arĩa maratungataga nao magekinyia kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩrĩmungeo kũrĩa Kinyua aambĩrĩirie mathomo make na nĩguo kũmugĩra ũhoro na mĩtaratara ya kĩjeshi. With heavy hearts, but also with profound gratitude for the service, sacrifice, and unwavering dedication to duty that was demonstrated by Senior Sergeant Kinyua. Mũrĩithi akuire kiumia-inĩ kĩhĩtũku mũtino-inĩ wa ndege kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ hamwe na maabitha angĩ, na kuona atĩ rĩu ũtungata wake nĩ ũkinyĩte mũthia aheo gĩtĩo kĩa mũthia, aheo gĩtĩo gĩa tharuti na mĩcinga 21. Famĩrĩ yake ĩmũririkanĩte ta mũndũ ũraiguanaga na andũ othe. I'll endeavor to train our children the many virtues you hand. We'll never forget how you used to call us via phone and the greetings was Jambo Kenya. For sure, we will miss you. Brigadier Samuel Kipkolil, komanda wa maabitha mbirarũ cia rĩera-inĩ kambĩ-inĩ ya Moi, akiuga atĩ mũrĩithi ararĩ abitha ũrendete wĩra wake. Nataka kusema mũrĩithi alifanya kazi vizuri. Wili imesema. He rose through the ranks mpaka senior sergeants. Na alikuwa mtu mzuri, very disciplined, very hardworking. Hatukuwa na shida naye. Nataka tu kuambia familia, mtulie. Hata sisi tuko na huzuni sana. Mtulie na tunaombea Mungu awasaidie. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya mbirarũ Isaac Masidi agĩthoma ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbirarũ na ũgitĩri Patrick Mariro, augĩte atĩ mũrĩithi nĩ aranyitaga itemi inene harĩ ũtungata wake bũrũri-inĩ na gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene harĩ rũhonge rwa mbirarũ. Senior Sergeant John Kinyua Mũrĩithi arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38 na atigĩte ciana 2 na mũtumia Grace Wambui. Thabarĩ ya kũhurũkia Senior Sergeant John Mũrĩithi atirihĩtwo mwena wa Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, maabitha mbirarũ na arata makĩmũgana ta abitha ũrendete wĩra wake na mwĩrutĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku.